Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngonyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ harĩa tũcemanagia kiumia kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na mĩeri ĩno ĩtatũ, mweri wa Julai, Agosti na Septemba mwaka ũyũ wa 2024, tũrathoma ibuku rĩa Mariko. Ibuku rĩa Mariko, ĩno nĩ lesson ya 4, kĩongo kĩayo nĩ ng'ano cia ngerekano. Ng'ano cia ngerekano. Lesson ĩno ĩrathomwo Julai 20 nginya Julai 26 mwaka wa 2024. Mũgambo ũrĩa ũkũigua nĩ mũgambo wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Tũtanaingĩra lesson ĩno kũmĩigua, nĩ twambe tũcokie ngatho o mũthingu ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩ thengio mũno nĩ gũtũhe kahinda gaka tũigue kiugo gĩaku. Tũrathime o mũndũ harĩa arĩ na mwĩke wega tũhoya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 7 kana Julai tarĩki 20, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ ng'ano cia ngerekano. Ng'ano cia ngerekano. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Mariko 4 kuma mũhari wa mbere nginya wa 34, Jakubu 1 mũhari wa 21, Isaia 6 kuma mũhari wa mbere nginya wa 13, Thaburi 104 mũhari wa 12, na Danieli 4 kuma mũhari wa 10 nginya wa 12. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩthomo gĩa kũnyitana mũtwe, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 4 mũhari wa 24 na mũhari wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ: agĩthiĩ na mbere akĩmeera atĩrĩ, menyagĩrĩrai wega ũrĩa mũiguaga. Gĩthimi kĩrĩa mũthimanagĩra nakĩo, no kĩo mũrĩthimagĩrwo nakĩo, na nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Ũrĩa wothe wĩna indo nĩ akongererwo nyingĩ, na ũrĩa wothe ũtarĩ nĩ agatunywo ona kĩrĩa arĩ nakĩo. Mũthikĩrĩria, gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ kĩa ng'ano cia ngerekano cia ibuku rĩa Mariko 4. Ibuku rĩa Mariko nĩrĩo rĩrĩ ng'ano nini mũno cia ngerekano, rĩkĩringithanio na mabuku macio mangĩ ma ũhoro mwega wa Jesũ, nĩmo Mathayo, Johana na Luka. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, ataaramu nĩ makoretwo na ndeereti ĩgiĩ ũrĩa ng'ano cia Jesũ cia ngerekano ikoragwo ikiuga. Ũrĩa ingĩatarĩirio kana ingĩtarĩrio ũrĩa ciugĩte, nĩkĩ Jesũ acihũthĩrire, nĩ morutani marĩkũ ciageragia kũguũranĩria, na ũrĩa cingĩataũrirwo ũrĩa irĩ, kana ciarĩ o ngerekano theri na maũndũ mangĩ maingĩ. Tũtingĩhota kũheana ihonia cia maũndũ maya mothe lesson-inĩ ya kiumia gĩkĩ. Handũ hoguo nĩ tũkũmarora na kũgerera nema ya Ngai tũgĩe na ũtaũku wa maũndũ marĩa Jesũ arutanaga ngerekano-inĩ ici. Ibuku rĩa Mariko 4 rĩrĩ ngerekano 5 tu: ngerekano ya mũhuri wa mbegũ, ngerekano ya tawa, ngerekano ya gĩthimi kana kĩgeri, ngerekano ya mbegũ ĩrakũra, na ngerekano ya mbegũ ya karatarĩ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa maandĩko maya gĩthiũrũrũkĩirie ngerekano ya mũhuri wa mbegũ. Rũgano rũrũ nĩruo rũkoragwo rwĩ rwa mbere, rũkarũmĩrĩrwo nĩ gĩtũmi kĩa ngerekano ĩno na ũtaũri wayo. Mũbango ũyũ wa maũndũ maya matatũ nĩguo ũgaakorwo kĩrongorerio nĩ mathomo ma Jumabiri, Jumatatũ na Jumaine. Thutha ũcio ng'ano icio ingĩ cia ngerekano nĩ ikarongorerio nĩ mathomo ma Jumatano na Aramithi.
Ĩno nĩ lesoni ya kana, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa mũgwanja kana Julaĩ tarĩki 21, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ ngerekano ya mũhuri wa mbegũ. Ngerekano ya mũhuri wa mbegũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 4 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: mĩthemba ĩno ya tĩri ĩhana atĩa na mbegũ ciĩkaga atĩa ciagwa ho? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 4 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, o rĩngĩ Jesũ akĩambĩrĩria kũruta andũ ũhoro hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Galili. Nao andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie marĩ aingĩ mũno. Tondũ ũcio, akĩingĩra gatarũ-inĩ agĩgaikarĩra. Gatarũ kau karĩ maĩ-inĩ, nao andũ magĩikara hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Agĩkĩmaruta maũndũ maingĩ na ngerekano akiuga atĩrĩ: ta thikĩrĩriai, hĩndĩ ĩmwe mũhuri nĩoimagarire agĩthiĩ kũhura mbegũ. Na rĩrĩa ahuraga mbegũ, imwe ikĩgwa njĩra-inĩ, nacio nyoni igĩcirĩa. Ingĩ ikĩgwa rũnyanjara-inĩ kũrĩa gũtaarĩ na tĩri mũingĩ, nacio ikĩmera o narua nĩ ũndũ tĩri ndwarĩ mũriku. Rĩrĩa riũa rĩarire rĩgĩcicina, ikĩũma o narua tondũ itiarĩ na mĩri mĩrũmu. Ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩgĩkũra ĩgĩcithararia ikĩaga gũciara. Ingĩ nacio ikĩgwa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, igĩkũra, ikĩneneha na igĩciara. Imwe ikiumia maita 30, ingĩ maita 60 na ingĩ maita 100. Jesũ agĩcoka akĩmeera atĩrĩ: ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Mũthikĩrĩria, mĩthemba ĩno ya tĩri ĩhana atĩa na mbegũ ciĩkaga atĩa ciagwa ho? Rĩrĩa andũ marathoma ng'ano cia ngerekano cia Jesũ iria irĩ mabuku-inĩ ma ũhoro mwega, kaingĩ nĩ mendaga kũhanyũkĩra gũcitarĩria. Ningĩ-rĩ, githĩ muoroto wa ng'ano ici ti kũrutana ũma wa kĩroho wa ũtũũro wa ũkristiano? Ĩĩ, no rĩmwe tiga kuuga maũndũ manini ta ũthamaki wa Ngai ũhana ta, kana ũrĩa wĩna matũ nĩ aigue, Jesũ ndataragĩria ngerekano ici. Kwoguo nĩ wega gũthiĩ o kahora na gũthuthuria rũgano ruo rwene, nĩgetha tũmenye mwerekero ũrĩa maũndũ maruo merekeire. Gwĩka ũũ rũgano-inĩ rũrũ rwa mũhuri wa mbegũ nĩ gũtũheaga meciria matiganĩte. Mbegũ no ĩmwe, no mĩthemba ya tĩri nĩ ĩna. Mũthemba wa tĩri nĩ ũtũmaga mbegũ ĩkorwo na maumĩrĩra matiganĩte. Handũ ha rũgano rũmwe, ngerekano ĩno ĩkoragwo na ng'ano 4 iganagwo ikarĩka. Ihinda rĩrĩa mbegũ ĩkũraga rĩthiaga rĩkĩongererekaga kuma rũgano rũmwe nginya rũrĩa rũngĩ. Mbeũ iria cigũaga njĩra-inĩ nĩ irĩagwo nĩ nyoni o hĩndĩ ĩyo. Twathoma ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Mariko 4 mũhari wa 4 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩa ahuraga mbeũ icio, imwe ikĩgwa mũkĩra-inĩ wa njĩra, nacio nyoni igĩũka igĩcirĩa. Mbeũ iria igũaga rũnyanjara-inĩ kũrĩa gũtarĩ na tĩri mũingĩ, nacio nĩ imeraga na thikũ kana ciumia nini mbere ya kũũma tondũ wa gũcinwo nĩ riũa. Mbeũ iria igũaga mĩigua-inĩ, o nacio no cioyaga ihinda iraihu itanoma, nayo mĩigua ĩgĩkũra, ĩgathararia mbeũ icio ikaga gũciara. Mbeũ iria igũaga tĩri-inĩ mũnoru, nĩcio ikũraga na ihinda iraihu mũno, rĩngĩ ta kĩmera kĩgima o ta mũtugo. Ng'ano 3 harĩ ici nĩ cia ũhoro wa kũremwo kana kwaga umithio, no rwa mũico rũkoragwo rwĩna umithio kana magetha maingĩ. Ũraihu wa ng'ano, ihinda iraihu rĩa o rũgano rũrĩa rũrũmĩrĩire rũrĩa rũngĩ, na kuona atĩ no rũgano rũmwe tu rwa umithio, maũndũ maya mothe monanagia ũgwati wa kũremwo na ũingĩ wa maumĩrĩra ma umithio. Ngerekano ĩno yonekaga ta ĩrenda kuonania thogora wa ũtũmwo na mogwati maguo, no ningĩ nĩ yaragia ũhoro wa kĩheo kĩnene gĩa kũrũmĩrĩra Jesũ. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ma kĩroho tũngĩruta kuma kwĩ ũmbi?
Ĩno nĩ lesoni ya kana, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa mũgwanja kana Julaĩ tarĩki 22, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ ũtaũri wa Jesũ. Ũtaũri wa Jesũ. Jesũ akĩrĩkia kũheana ngerekano na ndamĩtarĩirie hĩndĩ ĩyo. Kũringana na maandĩko maya ma Mariko 4:1, Jesũ amĩheanire mbere ya kĩrĩndĩ. No thutha ũcio nĩguo acokire kũmĩtarĩria kũrĩ gĩkundi kĩnini kĩa andũ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Mariko 4:10. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 4 kuma mũhari wa 13 nginya wa 20. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: Jesũ atarĩirie ngerekano ĩno ya mũhuri wa mbegũ atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mariko 4 kuma mũhari wa 13 nginya wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ: Jesũ agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, kaĩ mũtanataũkĩrwo nĩ ngerekano ĩyo? Angĩkorwo mũtinataũkĩrwo-rĩ, mũngĩmenya atĩa ngerekano iria ingĩ? Mũhuri ahuraga ũhoro wa Ngai. Andũ amwe nao mahana mbegũ iria ciagũire njĩra-inĩ. Acio maiguaga ũhoro, no marĩkia kũũigua, Shaitani agoka akeheria ũhoro ũcio. Angĩ nao mahana mbegũ iria ciagũire rũnyanjara-inĩ. Rĩrĩa maigua ũhoro nĩ mawamũkagĩra na gĩkeno, ĩndĩ ũkaga kũrũma thĩinĩ wao, magakĩaga kwĩhanda wega. Rĩrĩa mambĩrĩria gũthĩnio na kũnyamario nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai, makaũtirika o narua. Angĩ nao mahana ta mbegũ iria ciagũire mĩigua-inĩ. Acio nao nĩ arĩa maiguaga ũhoro makaũnyita, no mathĩna ma gũkũ thĩ na kwenda ũtonga, ona merirĩria ma mĩthemba yothe magathararia ũhoro ũcio, magakĩaga maciaro. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao mahana ta mbegũ iria ciagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Acio maigua ũhoro mawamũkagĩra na magaciara maciaro. Amwe maita 30, angĩ maita 60, na arĩa angĩ maita 100. Mũthikĩrĩria, Jesũ atarĩirie ngerekano ĩno ya mũhuri wa mbegũ atĩa? Jesũ ataragĩria ngerekano ĩno na kuonania indo itarĩ rũgano-inĩ rũrũ, iria irũgamĩrĩirwo nĩ maũndũ marĩa me rũgano-inĩ. Ũtaũri ũyũ wonanagia atĩ rũgano rũrũ no mũhiano tu ũhũthĩrĩte indo iria cikoragwo gũkũ thĩ. No ti kuga ũbatiĩ kũrorwo o kĩndũ harĩ iria igwetetwo. Jesũ augaga mbegũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai makĩria kĩrĩa kĩahunjirio nĩ Jesũ. Ibuku rĩa Jakubu 1 mũhari wa 21 riugaga atĩrĩrĩ: Kwoguo tiganai na mĩtugo ĩrĩa mĩbuthu na ĩrĩa mĩũru. Heagai Ngai gĩtĩĩo na mwĩtĩkagĩre ũhoro ũrĩa Ngai ahandaga ngoro-inĩ cianyu, o ũrĩa wĩna hinya wa kũmũhonokia. Mĩthemba ya tĩri nĩ mĩthemba ngũrani ya athikĩrĩria a kiugo kĩa Ngai. Kũringana na ũrĩa Jesũ ataragĩria, andũ othe nĩ maiguaga kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ kuga mbegũ nĩ ihandagwo mĩthemba-inĩ yothe ya tĩri. No ũrĩa ĩyũkagio nĩ kũrĩ ũtiganu. Tĩri wa njĩra-inĩ nĩ mũmũ, na nyoni nĩ ciũkaga igacirĩa. Jesũ anyitithanagia ũndũ ũyũ na ũrĩa Shaitani eheragia ũma. Tĩri wa rũnyanjara-inĩ ti mũriku. Jesũ anyitithanagia ũndũ ũyũ na andũ arĩa matarĩ wĩrutĩri mũriku, na matikoragwo matarĩte thogora wa ũtũmwo. Tĩri ũrĩa warĩ na mĩigua nĩ yathecangire mbegũ iria ciagũire ho. Jesũ ataragĩria atĩ ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ ũtũũro na ũtonga, ũrĩa ũthararagia kiugo kĩa Ngai. No tĩri ũrĩa mũnoru ũrũgamagĩrĩra arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magakĩiyũkia, gĩgakũra na kũrehe kĩmera kĩna magetha maingĩ. Mĩthemba ĩrĩa ĩna ũtarĩria mũraihu nĩ ya tĩri wa rũnyanjara-inĩ na wa mĩigua-inĩ. Agĩtarĩria ũhoro wa arĩa mahana tĩri wa rũnyanjara-inĩ, Jesũ nĩ agwetaga maũndũ merĩ mena ngũrani. Nĩ mayũkagia kiugo kĩa Ngai na gĩkeno, no magatuĩka atũmwo oro ihinda ikuhĩ. Rĩrĩa mĩnyamarĩko yoka nĩ kũũra mamĩũragĩra. Andũ arĩa mahana tĩri wa mĩigua-inĩ mena ũtiganu nacio. Matiũraga nĩ ũndũ wa mahinda ma moritũ, no nĩ tondũ wa mahinda marĩa mega.
Muoroto wao ũrĩ ũtonga-inĩ wa gũkũ thĩ handũ ha ũthamaki wa Ngai. Meciria mao makoragwo me harĩ kĩrĩa thĩ ĩngĩmahe. Mũthikĩrĩria, ta rora ũtũũro waku. Nĩ harĩ maũndũ o mothe mahana ma tĩri wa njĩra-inĩ, kana wa rũnyanjara-inĩ, kana wa mĩigua-inĩ ũgereire? Ũndũ ũyũ no ũhanĩke maita maingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩciria. Nĩ itua rĩrĩkũ ũngĩtua nĩguo ũcenjie kũngĩbatarania? Ĩno nĩ lesson ya 4, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 7 kana Julaĩ tarĩki 23, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ gĩtũmi kĩa ng'ano cia ngerekano. Gĩtũmi kĩa ng'ano cia ngerekano. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 4 kuma mũhari wa 10 nginya wa 12. Tucokie kĩũria gĩkĩ: Jesũ arutanaga na ngerekano nĩkĩ? Nĩ tũthome Mariko 4 kuma mũhari wa 10 nginya wa 12. Rĩrĩa Jesũ aikarĩte arĩ wiki, andũ amwe arĩa mamũiguĩte akĩaria magĩũka harĩ we marĩ na arutwo arĩa 12, makĩmũũria amataũrĩre ũhoro wa ngerekano ĩyo. Nake akĩmeera atĩrĩ, inyuĩ nĩ mũheetwo hitho cia ũthamaki wa Ngai, no arĩa matarĩ a thiritũ yanyu maheagwo ũhoro na ngerekano nĩgetha marorage na matione, mathikagĩrĩrie na matitaũkĩrwo. Nĩ amu mangĩmenya, macokerera Ngai, nake no amerekere mehia mao. Mũthikĩrĩria, Jesũ arutanaga na ngerekano nĩkĩ? Gũthoma maandĩko maya hatarĩ kũrikĩria ũhoro wamo no gũtũme mũndũ ecirie atĩ Jesũ arutanaga na ngerekano nĩguo andũ a kuuma na nja matikae kũmenya ũrĩa augaga. No muonere ta ũcio ndũngĩiganĩra na ciĩko kana ndũngĩingĩrana na ciĩko cia Jesũ iria irĩ icigo-inĩ iria ingĩ cia ibuku rĩa Mariko. Thĩinĩ wa Mariko 3 mũhari wa 5 na wa 6, Jesũ nĩ acakayagio nĩ ngoro nyũmũ cia atongoria a kanitha. Thĩinĩ wa Mariko 3 kuma mũhari wa 22 nginya wa 30, Jesũ nĩ oyaga ngarari cia arutani a watho na ũritũ na agatarĩria nĩkĩĩ irĩ na mahĩtia. Thĩinĩ wa Mariko 12 kuma mũhari wa 1 nginya wa 12, atongoria a kanitha nĩ mamenyaga atĩ ngerekano ya Jesũ ya akomboria mũgũnda wa mũthabibũ nĩyo ĩkoragwo ĩkĩmũrĩka. Ĩkoragwo ĩrĩ na mũkana kana ĩkoragwo ĩrĩ mũkana wa harĩa mũbango wao wa kũmũũraga werekeire na moimĩrĩra moru marĩa makarũmĩrĩra. Korwo ndarĩ na bata nao ndangĩamaheire mũkana. Nĩ ũndũ wa ũguo, ciugo cia Jesũ haha ibuku-inĩ rĩa Mariko 4 nĩ irabatara kũrorwo na kinyi nĩguo tũmenye ũrĩa augaga. Jesũ akoragwo akĩaria ũhoro wa ibuku rĩa Isaia 6 mũhari wa 9 na mũhari wa 10. Mĩhari ĩno yugaga atĩrĩrĩ: nake akĩnjokeria atĩrĩ, thiĩ wĩre andũ aya ũũ, mũrĩthikagĩrĩria no mũtirĩkuũkagĩrwo, mũrĩroraga no mũtirĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Reke meciria ma andũ aya makingitare, matũ mao mathingare na maitho mao matumane, nĩguo matikone na maitho mao, matikaigue na matũ mao, na meciria mao matigataũkĩrwo, makĩgarũrĩre mĩtũũrĩre yao kana mĩtugo yao na mahonio. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Isaia 6 kuma mũhari wa 1 nginya wa 13. Tucokie kĩũria gĩkĩ: nĩkĩĩ kĩhanĩkagĩra Isaia maandĩko-inĩ maya? Na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ aheagwo atwarĩre Isiraeli? Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Isaia 6 kuma mũhari wa 1 nginya wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ, mwaka ũrĩa mũthamaki Uzia akuire-rĩ, nĩ ndonire Mwathani aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, na kĩaigĩtwo handũ hatũũgĩru mũno. Nguo ciake nacio ciaraihĩte ikaiyũra hekarũ-inĩ yothe. Ndonire athiũrũrũkĩirio nĩ aserafi. O mũserafi arĩ na mathagu 6, merĩ ma kwĩhumbĩra ũthiũ, merĩ ma kũhumbĩra mwĩrĩ, na merĩ ma kũmbũka namo. Ũmwe etaga ũrĩa ũngĩ makoiga atĩrĩ, mũtheru, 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 nĩ Mwathani mwene hinya wothe.
riri wake ũiyũire thĩ yothe. Kayũ ka mĩgambo ya acio managĩrĩra nĩ gatũmaga mũthingi wa hekarũ yothe ũinaine, na hekarũ nĩ yaiyũraga ndogo. Ngĩkiuga atĩrĩ, kaĩ ndĩ thĩna-inĩ, nĩ ndathira, nĩ gũkorwo niĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ mĩromo mĩtheru, na mũndũ ũtũũraga gatagatĩ ka andũ matarĩ mĩromo mĩtheru, na maitho makwa nĩ mona Mũthamaki, Mwathani mwene hinya wothe. Hĩndĩ ĩyo, mũserafi ũmwe akĩũmbũka agĩũka harĩ niĩ, anyitĩte na mĩhato ikara rĩakanaga, arutĩte kĩgongona-inĩ. Nake akĩhutia mĩromo narĩo, akĩnjĩra atĩrĩ, tondũ ikara rĩrĩ nĩ rĩa kũhutia mĩromo-rĩ, mahĩtia maku nĩ mathengio, na nĩ woherwo mehia maku. Ngĩgĩcoka ngĩigua Mwathani oiga atĩrĩ, nũũ ngũtũma, na nũũ ũgũthiĩ handũ haitũ? Na niĩ ngĩgĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ haha, ndũma. Nake akĩnjokeria atĩrĩ, thiĩ wĩre andũ aya ũũ, mũrĩthikagĩrĩria no mũtirĩkuũkagĩrwo, mũrĩroraga no mũtirĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Reke meciria ma andũ aya makingitare, matũ mao mathingare, na maitho mao matumane, nĩguo matikone na maitho mao, matikaigue na matũ mao, na meciria mao matigataũkĩrwo, makĩgarũre mĩtugo yao na mahonio. Hĩndĩ ĩyo ngĩkĩũria atĩrĩ, Mwathani, gũgũkorwo kũhana ũguo itĩna rĩigana atĩa? Nake akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ nginya bũrũri wanangwo, ũtigwo ũtarĩ andũ a gũtũũra, na nyũmba nacio ikorwo itarĩ andũ, bũrũri wothe ũkorwo ũkirĩte ihooru biũ. Niĩ Mwathani nĩ ngatwarithia andũ kũndũ kũraya, na ndũme matũũra maingĩ thĩinĩ wa bũrũri matiganĩrio. Ona mũndũ ũmwe harĩ andũ 10 angĩgatigara bũrũri-inĩ, onake nĩ akaninwo, o ta ũrĩa mũgandi kana mũtarakwa ũtemagwo ũgatigara o gĩtina. Mũthikĩrĩria, gĩtina nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa andũ a Ngai. Rĩu nĩ tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩkĩĩ kĩhanĩkagĩra Isaia maandĩko-inĩ maya? Na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ aheagwo atwarĩre Isiraeli? Isaia onaga kĩoneki kuma kũrĩ Ngai arĩ hekarũ-inĩ, na akaritũhĩrwo nĩ kuona ũkumio mũnene wa Ngai na mehia make we mwene. Ngai nĩ amũtheragia na akamwamũra na kũmũhe ndũmĩrĩri ya kũmakania. O ta ibuku-inĩ rĩa Mariko, ndũmĩrĩri ĩno nĩ yonekaga ĩrĩ ngũrani na iria ingĩ irĩ ibuku-inĩ rĩa Isaia, iria ikoragwo irĩ cia kũũmĩrĩria andũ a Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 6, ndũmĩrĩri ĩno ĩkoragwo ĩtanyĩtwo ĩgurumũre kana yarahũre andũ nĩguo matige gwĩka maũndũ moru. Ibuku-inĩ rĩa Mariko, ũndũ ũrĩa ũngĩtũhotithia gũtaũkwo ciugo cia Jesũ wĩ thĩinĩ wa Mariko 3, mũhari wa 35 ũrĩa ugaga atĩ nĩguo mũndũ ataũkwo ciugo na morutani ma Jesũ, no mũhaka eke wendi wa Ngai. Gwĩka ũũ nĩ kũrehaga mũndũ bamĩrĩ-inĩ ya Jesũ. Arĩa matuĩte itua gwĩtĩkia atĩ Jesũ arĩ na ngoma, matingĩthikĩrĩria. Ndũmĩrĩri ya Jesũ akĩheana maandĩko maya ma Isaia 6 nĩ atĩ ti atĩ nĩ Ngai ũkoragwo akĩiga andũ ake nja, no nĩ meciria mao na kũũmia ngoro kũmagiragĩrĩria gwĩtĩkĩra ũma wa kũhonokania. Ũma ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ngerekano ya mũhuri wa mbeũ ĩtĩtĩrithagia. O mũndũ nĩ athuuraga mũthemba wa tĩĩri ũrĩa ahananaga naguo. Mũndũ wothe nĩ etuagĩra itua rĩa gwĩtĩkĩra kana kũrega kwĩheana kwĩ Jesũ. Mũthia-inĩ, o ũmwe witũ nĩ athuuraga. Ĩno nĩ lesoni ya 4, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 7 kana Julaĩ tarĩki 24, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ tawa na irebe. Tawa na irebe. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 4 kuma mũhari wa 21 nginya wa 23, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mwanya Jesũ atĩtĩrithagia ngerekano-inĩ ya tawa?
Nĩtũthome ibuku rĩa Mariko 4 kuma mũhari wa 21 nginya wa 23. Jesũ agĩthiĩ na mbere akĩmeera atĩrĩ, no anga kũrĩ mũndũ wakagia tawa akaũkunĩkĩra na irebe kana akaũiga rungu rwa ũrĩrĩ? Githĩ ndũigagwo handũ igũrũ? Kĩrĩa gĩothe kĩhithe nĩ gĩkonanio ũtheri-inĩ, na kĩrĩa gĩothe kĩhumbĩre nĩ gĩkahumbũrio. Akorwo mwĩna matũ ma kũigua kĩiguei. Mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mwanya Jesũ atĩtĩrithagia ngerekano-inĩ ya tawa? Hĩndĩ ĩyo Jesũ arĩ gũkũ thĩ, nyũmba cia bũrũri ũcio arĩ ciarĩ na ũnene na mwakĩre itiganĩte kũringana na kũrĩa ciakĩtwo na ũtonga wa ene cio. Nyũmba ici nĩ ciakĩtwo ta cia Ngiriki na ciakĩtwo ithiũrũrũkĩirie nja, no na mĩakĩre ĩtiganĩte. Kana Jesũ akorwo aragia igũrũ rĩa nyũmba nini cia thĩini. Nyũmba ĩkorwo ĩrĩ nene kana nini, watho nĩ ũyũ: mũthenya ũmwe ũma wĩgiĩ Jesũ nĩ ũkaguũranĩrio. Jesũ nĩ oragia ciũria igĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 4 mũhari wa 21. Kĩũria kĩa mbere gĩkoragwo kĩrĩgĩrĩire icokia rĩa kũregana nakĩo. Oragia atĩrĩrĩ, tawa nĩ wakagio ũgacoka ũgakunĩkĩrwo na irebe kana ũgaikio rungu rwa ũrĩrĩ? Kĩũria gĩa kerĩ gĩkoragwo kĩrĩgĩrĩire icokia rĩa gwĩtĩkanĩria nakĩo. Oragia atĩrĩrĩ, ũigagĩrĩrwo handũ igũrũ, githĩ tiguo? Jesũ aheanaga ũndũ mũhũthũ na ona ũngĩonekana tarĩ wa mathekania nĩguo aheane ndũmĩrĩri yake. Matawa makoragwo marĩ ma kũrehe ũtheri, kwaga ũguo makaga bata. O ibuku-inĩ rĩrĩ twathoma rĩa Mariko 4 mũhari wa 22 nĩ rĩtaragĩria ngerekano ĩno na njĩra ya kũheana rĩciria rĩa thiri kũheanwo kũrĩ mũingĩ. Mũndũ wanatharĩkĩrwo nĩ tũrĩa nĩme marũa-inĩ make ma nenda kana kambiuta-inĩ nĩoĩ nĩ harĩ ũhotekeku wa thiri ciake kũheanwo kũrĩ mũingĩ. No kĩrĩa Jesũ akoragwo akĩaria igũrũ wakĩo nĩ ũhoro mwega wa Ngai. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 4 mũhari wa 24 na wa 25, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ũndũ ũrĩkũ Jesũ ararutana akĩheana ngerekano ya irebe rĩa gũthima indo? Nĩtũthome Mariko 4 mũhari wa 24 na wa 25. Ningĩ akĩmeera rĩngĩ atĩrĩ, menyagĩrĩrai ũrĩa mũiguaga, nĩ ũndũ kĩgeri kĩrĩa mũgeranagĩra nakĩo no kĩo ona inyuĩ mũkagererwo nakĩo nĩ Ngai na mũkĩrĩrĩrio. Mũndũ ũrĩa wĩna indo nĩ akaheo ingĩ, no ũrĩa ũtarĩ ona kĩrĩa enakĩo nĩ agatunywo. Mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ ũrĩkũ Jesũ ararutana akĩheana ngerekano ya irebe rĩa gũthima indo? Kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa thĩ, magetha maumĩte mũgũnda mendagio ndũnyũ-inĩ kana thoko-inĩ. Endia nĩ makoragwo na marebe kana ratiri cia gũthima indo iria marendia. Ũkoragwo arĩ mũtugo wa endia aya kuongerera o kĩndũ kĩnini harĩ kĩrĩa marenderia mũgũri, nĩguo mũgũri aigue nĩ enderio wega. Jesũ nĩ ahũthagĩra mũhiano wa ũrĩa endia ega mendagĩria agũri, nĩguo aheane ndũmĩrĩri ĩgiĩ kũiyũkia ũma. Mũndũ angĩkorwo atehingĩire na arũmĩrĩre ũtheri, nĩ agĩaga indo ingĩ nyingĩ makĩria. No mũndũ angĩrega kũrũmĩrĩra ũtheri, ona kĩrĩa enakĩo nĩ kĩoyagwo. Mũthikĩrĩria, tũngĩtaũkwo wega makĩria atĩa nĩ watho ũyũ wa atĩ kĩgeri kana gĩthimi kĩrĩa ũthimanagĩra nakĩo nokĩo ũgathimĩrwo nakĩo? Wĩcirie ũhoro ũyũ ngwatanĩro-inĩ ciothe ciaku na andũ arĩa angĩ. Ĩno nĩ lesson ya 4 mũthenya wa aramithi, mweri wa 7 kana Julai tarĩki 25 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa aramithi ĩno nĩ ngerekano ya mbegũ ĩrakũra. Ngerekano ya mbegũ ĩrakũra. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 4 kuma mũhari wa 26 nginya wa 29, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrongoreirio nĩ ngerekano ĩno? Nĩtũthome ibuku rĩa Mariko 4
kuma mũhari wa 26 nginya wa 29, riugaga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩthiĩ na mbere akĩmeera atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ũhaana ta mũndũ ũrĩa ũhaandaga mbegũ tĩĩri-inĩ. Ahaandaga, agacoka agakomaga ũtukũ na agokagĩra mũthenya, na ihinda rĩu rĩothe mbegũ ikamera na igakũra we atoĩ ũrĩa ikũraga. Tĩĩri nĩguo ũtũmaga irio ikũre na iciare. Ciambaga kũruta nguha, igacoka ikaruta mathangũ, na thutha-inĩ ikaruta kĩro. Ciarĩkia gũkũra mũrĩmi agacitema na rũhiũ rwa kũgetha, nĩ tondũ nĩ ikinyĩte hĩndĩ ya kũgethwo. Mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrongoreirio nĩ ngerekano ĩno? Maũndũ maingĩ marĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Mariko nĩ mahanaine na marĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Mathayo kana rĩa Luka kana merĩ. No ũũ tiguo na ngerekano ĩno, ĩrĩ o ibuku-inĩ rĩa Mariko tu. Ngerekano ĩno nguhĩ ĩrongoreirie ũrĩa mũmera ũkũraga. Jesũ onanagia atĩ ũũ nĩguo ũthamaki wa Ngai ũtariĩ. Andũ nĩ marĩ itemi manyitaga, no gũkũria nĩ wĩra wa Ngai. Ti ũndũ ũtakoragwo na mũico. Rũgano rũrũ rũthiraga o rĩmwe mbegũ yakũra kũigana. Oro ũguo noguo gũka kwa Jesũ ihinda rĩa kerĩ gũkarehe mũthiro wa history ya thĩ. Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Mariko 4 kuma mũhari wa 30 nginya wa 32, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa bata ũtĩtĩrithĩtio nĩ ngerekano ya mbegũ ya mũtĩ wa karatarĩ? Nĩ tũthome Mariko 4 kuma mũhari wa 30 nginya wa 32. Jesũ agĩcoka akiuga atĩrĩ, tũngĩhaanania ũthamaki wa Ngai na kĩ? Kana nĩ ngerekano ĩrĩkũ tũngĩheana ũhoro waguo nayo? Ũtariĩ ta ũũ: mũndũ oyaga mbegũ ya mũtĩ wa karatarĩ, na nĩyo nini mũno gũkĩra mbegũ ciothe irĩ thĩ, akamĩhanda. Thutha wa ihinda rĩna, mbegũ ĩyo ĩkamera na ĩgakũra, ĩkaruta honge nene, ĩgatuĩka mũtĩ mũnene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩ mũgũnda. Nacio nyoni igagĩũkaga gwaka itara mũtĩ-inĩ ũcio harĩa hena kĩĩruru. Mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ ũrĩkũ wa bata ũtĩtĩrithĩtio nĩ ngerekano ya mbegũ ya mũtĩ wa karatarĩ? Ngerekano ĩno ĩtĩtĩrithagia ũrĩa kĩndũ kĩnini mũno kĩngĩkũra gĩtuĩke kĩndũ kĩnene mũno. Mbegũ cia mũtĩ wa karatarĩ cirĩ gĩthimi kĩa wariĩ wa milimita 1 kana 2. Mũmera ũrĩa ũtarĩirio haha nĩ mũtĩ wa karatarĩ ya rangi mũirũ, ũrĩa ũkoragwo na tũbegũ tũnini, na makĩria ya mbegũ 700 cikoragwo na ngiramu 1 tu. Onakorwo mbegũ cia mũtĩ wa karatarĩ ticio mbegũ iria nini mũno thĩinĩ wa thĩ, nĩ nini mũno makĩria ikĩringithanio na mũmera ũrĩa irutaga, ũrĩa ũngĩkũra ũraihe ta mita 3 kana buti 10 na igũrũ. Jesũ nĩ augaga ona nyoni nĩ ciakaga itara ciacio honge-inĩ ciaguo. Ũndũ ũyũ wa mũico ũrutĩtwo ibuku rĩa Thaburi 104 mũhari wa 12 na Danieli 4 kuma mũhari wa 10 nginya wa 12. Ibuku rĩa Thaburi 104 rĩaragia ũhoro wa hinya wa Ngai wa kũmba thĩ, narĩo ibuku rĩa Danieli 4 rĩonanagia Nebukadinezari ahana ta mũtĩ mũnene ũrĩa thĩ yothe ĩthiaga harĩ kĩĩruru kĩaguo na kũgĩĩra irio. Ndũmĩrĩri ĩrĩa Jesũ aheanaga nĩ atĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa wambĩrĩirie ũrĩ mũnini mũno nĩ ũgatuĩka mũnene mũno na mũthaka. Andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo Jesũ arĩ gũkũ thĩ no makorwo nĩ mairaga mũhunjia ũyũ wa kuma Galili warĩ na hunyũ na atũmwo ake, no mahinda nĩ monanĩtie atĩ ũthamaki wa wega wa Ngai nĩ ũthiaga na mbere kwandandũka thĩ yothe handũ yarũma. Mũthikĩrĩria, ibuku rĩa Mathayo 24 mũhari wa 14 riugaga atĩrĩrĩ, naguo ũhoro ũyũ mwega wa ũthamaki nĩ ũkahunjio thĩ yothe, ũhana ta ũira kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, na thutha ũcio ithirĩro rĩcoke rĩkinye. Rongoreria ũrĩa kanitha wahanaga rĩrĩa Jesũ aheanire ũrathi ũyũ. Nĩkĩ ũrathi ũyũ ũrĩ mũnene na wa gũkindĩra wĩtĩkia? Ĩno nĩ lesoni ya 4 mũthenya wa Jumaa, mweri wa 7 kana Julai tarĩki 26,
mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Ũtheru wa ma nĩ kwĩheana kaimana kũrĩ gũtungatĩra Ngai. Ũũ nĩguo ũtũũro wa Ũkristiano ũtariĩ. Kristo atwĩraga twĩheane kũrĩ we na tũheane ũtungata mũkinyanĩru. Etagia ngoro, meciria, muoyo na hinya. Mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtũũgĩria. Mũndũ ũtũũraga ũtũũro wa gwĩtũũgĩria ti Mũkristiano. Wendo no nginya ũkorwo nĩguo gĩtũmi gĩa gwĩka gĩĩko o gĩothe. Wendo nĩguo watho wa mũthingi wa thirikari ya Ngai igũrũ na thĩ, na no nginya ũkorwo nĩguo mũthingi wa mũthiĩre ya Mũkristiano. Wendo wika no ũtũme aikare arĩ mwĩtĩkia. Guo wika no ũmũhotithie gwĩtiria magerio. Na wendo nĩ ũkaguũranĩrio igongona-inĩ. Mũbango wa ũhonokia warĩ igongona-inĩ, igongona rĩarĩ rĩaramu, na iriku, na iraihu, ũũ atĩ rĩtingĩthimĩka. Kristo nĩ eheanĩte arĩ wothe kũrĩ ithuĩ, na arĩa mamũkagĩra Kristo nĩ marĩkoragwo meharĩirie kwĩheana biũ nĩ ũndũ wa mũhonokia. Rĩciria rĩa gĩtĩo na ũkumio wake nĩ rĩrĩũkaga mbere ya ũndũ ũngĩ o wothe. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White, Christ's Object Lessons, peji 48 na 49, nĩcio pages 48 and 49. Ciũria cia ndeereti. Kĩũria kĩa mbere. Wendo no nginya ũkorwo nĩguo gĩtũmi gĩa gwĩka gĩĩko gĩothe. Wendo nĩguo watho wa mũthingi wa thirikari ya Ngai igũrũ na thĩ. Mũtharaba ũtũguũragĩria ũũma ũyũ wa magegania atĩa? Mĩtũũrĩre-inĩ itũ-rĩ, tũngĩonania wendo ta ũyũ atĩa? No nginya twĩke ũguo nĩkĩ? Kĩũria gĩa kerĩ. Ũngĩcokeria atĩa mũndũ ũrauga atĩ Jesũ aheanaga ngerekano nĩguo andũ a kuuma na nja matikamenye ũrĩa augaga? Nĩkĩ kĩngĩatũmire Jesũ ũrĩa wakuĩrĩire mũndũ wothe, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Johana wa mbere 2:2, aige nduma-inĩ andũ arĩa akuĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩguo amahonokie? Kĩũria gĩa gatatũ. Ibuku rĩa Mariko 4:21 riugaga atĩrĩrĩ: tawa wagĩrĩirwo nĩ kũigwo handũ igũrũ, no ti gũkunĩkĩrwo na irebe. Hũthĩra watho ũyũ wĩra-inĩ wa kanitha wanyu itũũra-inĩ rĩanyu. Ũngĩoya ũtheri igũrũ makĩria atĩa? Kĩũria gĩa kana. Mũthikĩrĩria rongoreria ngerekano ya mbegũ ĩrakũra, ĩrĩa yandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Mariko 4 kuma mũhari wa 26 nginya wa 29. Nĩ itemi rĩrĩkũ andũ manyitaga gũteithĩrĩria mbegũ ya ũhoro mwega wa Ngai gũkũra, na nĩ itemi rĩrĩkũ Ngai anyitaga? Onakorwo nĩ tũnyitaga itemi-rĩ, tũngĩtigĩrĩra atĩa tũreyegemania na Ngai? Hihi muonere ũyũ wa kwĩyegemania na Ngai no ũkorwo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa tũrabatara gwĩka nĩguo tũkũre? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũico wa lesoni ĩyo ya kana. Lesoni ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesoni ya 5, na kĩongo kĩayo nĩ ciama ithiũrũrũkĩirie iria. Ciama ithiũrũrũkĩirie iria. Ĩyo nĩyo lesoni ĩrathomwo Julai 27 nginya August 2 mwaka ũyũ wa 2024. Mwathani akũrathime na gwĩke wega. Oh